Muthia mundurume uria urekuagirwo kuraga arume eri ituraini ria Coi wodi-ini ya Gitugi mwena wa Mathioya ni akinyirio igoti-ini ria Murang'a thutha wake guikio ngono mwena wa Girigiri kaunti-ini ya Naikuru kuria arandikitwo wira wa bushiri na araikaraga na muhiki arakoretwo atua muratawe. No una kuri oro uguo Samuel Kariuki Mwangi kana Wangomo ndanathomerwo thitango kuona ruhonge rwa uthuthuria DCI ni ruhoire ruheo thikũ 21 cia gwika DNA guthimithia mwikwirwo kana ari na thina wa meciria na oho gucera nginya Girigiri kuria arandikitwo wira wa kwendia nyama. Mbere ya igoti riambiriirie mwikwirwo ndauma na gikindirio igoti-ini akionekana kugia na ndereti na ekwirwo angi aria magukinyitio igoti-ini o undu umwe na maabitha a njera. Thutha ucio mwikwirwo uyu ni acokire kuhoya igoti riheane thikũ 14 cia uthuthuria no ti thikũ 21 na oho aregana na thakame yake kuigwo kwa makiria ma ihinda ria muthenya umwe ni undu wa ithimi cia DNA. Serikali iko na implement zote. Hii mambo ya kusema mambo ya kuitoa damu bado walinganisha na hii. Hii sana inafaa kwa hivi. Kwa serikali inaweza fanyika in 1 day. I do agree with the suspect that the 21 days which are being sought is quite a long time, therefore I limit the same to 14 days. Mucirithania Eric Musambai agitikania na mwikwirwo ati thikũ 21 cia uthuthuria ni nyingi muno na kuheana thikũ 14 akiuga mwena wa thitango kuhitukira Shadrack Kagema ni ugutariirie igoti ati muturire wa mwikwirwo uri hatikaini kuona muingi wa Coi ugwetereire arekererio na bodi niguo mamurage. Various witnesses are yet to be recorded and also the members of the public are agreed and therefore the suspect may be thrown to mock justice. So therefore in the interest of justice I do find that the prosecution has established compelling reasons for the suspect to be held in custody. Jawa igoti aria magwikinyitie amwe ari andu a nyumba ya mwikwirwo makiagatha nake na kuga o maroragia matwarirwo Kĩimba mathike kuona mundu wao ni agagitie itura na njira nene. Iri tire ria mbere gukinya igoti-ini na njuragano mau ni maita meri akinyitio riu ni undu wa ndwana na no gwikuagirwo kuri o andu angi arikitie kuraga na matire matuika agukinyia ndeto ciao igoti-ini. Koguo ni ngwihoya na gitio kinene muno kuri kihoto kia mwanya kionekane aikare kou kana ume athiete matu-ini tondu we must make sure that mwiri wake niguo turenda. Thikũ 14 nicio maabitha a DCI mahetwo ni igoti gukorwo matirihite uthuthuria nigetha macokie mwikwirwo igoti-ini akorwo agithomerwo thitango cia uragani. Wakiigwa Kamuhwa Ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.